minha anene yake ma governor ma MCA ma MP othe meime na magenda higo ya kurira ngai mande ko muiga tiriri he muhari woiga ha wakenda tiri wakanana ati na tokwima na ndu magarurukire ngai riu ndenda kwaririe bururi uwito wa Kenya totu na ihinda tram that's you sanitizing your hands no adu maratha ba omoko makimarari kana guthambia ngoro ciao tu na ihinda ria gukira tuguthambia ngoro moko ona ngoro citu ona ciko citu mundu maria mundu twikite no nginya tumerire nigetha ngai atugarurukire mandiko muiga atiriri andu ucio nine bethia meimire ona ngai akiona ni ma ni matigite mithiire yao akiricuku na niwe ngai ndericuka kugoro ngai ndericukagwo niguo na ngai ureke ngwire we ngai niwe kiugo kie kiambirira kia muico ana auga ni oiga no andu ucio riria mahihinyikire makihenjeka makiima kuria makiima kunyua nginya nyamu nginya muthamaki wao ngai akirigwo ni tha na akimaririkana we ukorwo bururi uyu witu wa Kenya ni marakara ma ngai marakinyite akona ni egutunina akona ni ekunina bururi wothe tondu riu tungithii kundu ta China, Florida, Roma, na Iran, na America. Na peri nene kuete, nene muno gukire erwari to Florida. Yes. Na to Florida macho ne mafrudi mehinya. Mena madagitari magoro, madagitari mahinya, ona shoka sio si hinya. No. Ngai nie kite kiundu gia kugegania. Ati ithu ka Florida ka kanini ugaitu, gatari kiene, akahota uko agituhonokia. No Florida cio akako kenina nini na inene ukenda mudu wothe urajirikiriria kana mudu wothe uranyona ni kwariria mudu wothe ukuyua kana age kuigua marakana ma Jehova ni maharuruku na nginya twirire no nginya tucokerere ngai to twamucokerera nake mwandi kumuiga tiriri atuni ni ve menyiheria ngai na meririra ngai ni acokirwo ni mwaganu ucio wao mekite nake mahonokia koguo ri ni gukuhingana we wihinge we ime na ndu ni marigagwo reke njuge handu haha fasting andu ni marigagwo muno fasting to kwima irio ni gutiga nginya maundu maria urekaga wambe ucokerere ngai na hari handu andu marigagwo muno wonaga ta riu itharamu ni makinyaga handu na ni ndimendete muno tondu andu acio dini yao makoragwo mamenyitite wega kuma mwana nginya uria mukuru matu kwima meima thiku mirongo itatu mathaa ikumi na meri na ndina makwi mu kristiano waimire ni undu riria agite ari imani kwa kindu kingi otigarira agite we ora we higa ore we higa ni ndida higa maita maigana ni wa kondu ni kwaga wagite gya kuria tigithanirie kuguri hani ndu nginya twara huke twi mikeno cia mihirika yothe heru butu ina tukoigatiria kurinu Vida be goro de nio de re mes iria moru utige ucio ni urimo muinge muno maitho ini makai vida be goro de nio utere mes iria moru utige yes kugo hati moko tretha ba acha hane ha goro aha tiwithanirie yes ti moko ehe tutire ndotheru wa moko acha tutire ndotheru wa goro yes nigetha ngai kifoko giki kiharuruketio Yes. They could move back any charity or get three. Kai, I would Jerry Marigaga Shiama, Mativin and Maradi at the Marahona near Meha. Dram or yet three. Yes. Hari Harara, who own no motokero, Ruoyo, Luakramu, we get a mock. Yes. What did you write? What did you write? What did you write? Yasa. No, you get a yapata. And a brother. Ginya ashio Marahona, what ye dawa eronekan. Marahono kinu waki woki a mother. Yes. Yes. How could it be? No, really. Yes. For us, you know, I with the John or Mono. Nakakirakara. Yes. Go at us, you mark, Conino, John and Negura or. Yes. I can put it Matukoma atole. Nego kireta anda fia mihiriga mbeike mono. Na anda fia rike mekuo. Yes. Mare da marade mogo. Nego kuo. Aga soka gadi keheri ni akehiga. Kai da kote idore kego kuo negata menyeke de monafi wama. Wewe monafi moru. Na eta kome na mena. Wewe monafi ke? Moru. Monafi ule wama. Yes. Ni ule wona gati kwe uru okete. Aka kinyeri adori foti bere. Yes. Na umakeri de ragai. Na kama teivia. Yes. Ni kwe dati kwe uru roka joke ruzie. Hado hoe gai.
Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twakũgoca na twakwambararia tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Kuma rĩrĩa wombire thĩ na igũrũ ndũrĩ wagaya na ũgoci na mũndũ, na wĩgocithagio gĩka ũru ona ũgĩka wega. Rĩu mathaa maya ma hwainĩ rĩ, mũthamaki he mũnabii wetagwo Elija na nĩmo etoranĩirie kwĩ Ngai ciothe cia Baali nĩgetha kũmenyeka nĩ ma wee wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga. Auma nĩ twagĩ kũgoca na twakwambararia nĩ ũndũ wa ihinda rĩu warĩkia gũtũhe. Kiugo nakĩo nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ninefe
tarira meririre mehia mao no atigire kumanina ni ngikuthaithe igurigie thio no yothe muthamaki mwega uigire nitukegwatira thio no yothe ona ri ngimaki ninwo ri ndukareke ithwe tuninwo muthamaki mwega utire handu wobira andu magathira idi wobira andu nigetha maturi makugocithagia riu muthamaki nikugite na kinguki thio wa thio no yothe na kinikireta covid 19 nikio doka gukuma thio ritire murungu Jesu Kristo kinguki gikiroko muone wikirohehe joniwe awatarora wone atiriri opolisi raidi madaragira gurumo ile cia jo adani makiria atiriri ati ngai wao kayathiete ku ikigocokire twona kona kyo hekaru ini mahunje twona corona mo gikino twona kona kyo hekaru ini muthani mwega nikiagite ni tuguthaitha we gitini gya kugia cira haruruka muthenya o muthi nigetha utuhe uge utunyuge kwi madagitari maito nigetha magina vaccine ya murimuyo na tugigacokio ni wega wa muthamakire na tuone ni utunini ire ndu yuri gutu tugeka no twakugoca na tukwambararie warikia gwika uguo ri ndarathimithia studio no muthikiriria wothe nake uri utahonokete ri ora mumikire thakame murungu Jesu Kristo atuike wa kuhonoka riu nginya tena tene gutikana gikiuria na no kwendeine gwaku ngai na rona Jesu utoya na tuiga amen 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 tosoke gado pastor nigu ntaro tucerera amen na gutunengera kiugo kira tukukoo tukirumirira na nidake na muno tado akugo tucerera na we karibu ringi na ringi na ngai wa muro kurathima amen asante sana you know gikithie andu maiga nona nigetha maundu makira makirisa uigebiria kuithani hano ndikiri nginya rushi yes tondu ona na ona ndunakiwa kuri githomaga ni andu makigro yes na ona na bathi munongo heya na na bathi mukunengera no ha ndona ko kuimide gitwira guthukane ane no to ega akwira mudu ndukata kuhujeria andu othe niguo uhujeria mona ni uhujeria ria ria ngi yes hama leto jeta go senior pastor Tony Abedi ona Facebook nugu ditaga ujegi tura ria dadora katakati kama marusi na toto ya dadora tefara nyitanite hau kundu gwitago more ndege na kanitha God's Covenant Prison Worship Church I'm the founder of that church yes na nigenaga muno ria ndirahunji horo yo mwega nikienda kwamba gutambura mutumia wakwa yes niwe nyina Buthia na Margaret yes yana ciakwa cio the Charles Levinas na Tabe yes joke double ashiriko the God's Covenant Kenya ngima hado ya Roma na ite kuriganirwo muno nikiriganirwo muno ni andu mekuria Saudi ona ndakora kuria giginya Facebook Magereta Karimoas Mirim Pore Adota Swarha Dizi tu hujagire ginya Baruya Dizi tu tire mihaka Yes Na tu ti hujagire dole mena ireba peke yake Kwe fatani uke Iwara hoa kwera hoa hoa kegimari Au kudeka jitu tira Na choke dabule My brother Peter Mbuthia Francis My dad and mom Na mwirori wothe yes na muthikiri wothe ratuthikiriria yes ngai mwiro murathima yes. na mwikega yes. na baya thimu ni ndo maundu matiganite ni athiaga handu rureke ngwire he ngudathire kinyata ngihitu yes. koguo ri ikora mundu I see you na ni areke ni I see ni mareka ni nake na mamushiki gitanda iguru ri etetera na ngai wake ngithi kuhituka akiuga jitirwo ona ndekota ni gutumana ndatumana akiuga mina ta kuobewa mchungaji ni okoke gera are mari hau mere mutumia na mwana wake mehere makiuria ne kigimera hemere yehere ehera ngimuigira moko ngimura mwatha ni tondu ndangihota nginya kuruta thauti aigua arohonoka akiuga arethete muhunjia kuma thaa ithatu cia ũtukũ nginya ithaa rĩu ngimwira no nginya ngirokire kumugira kwahiri inyui reke ngwire ngikinya murango-ini ndaiguire mbu ahonoka na kiumana ni wega nginya ũgakona namba ingä ona no gåkorwo nginya nä capa nä ũrenda kå rä a na ndå rahota kå rä a ana rä ngä wä toro he ma spirit thä no tå turanä rä maroho maingä gå korwo tukå nä ocereirwo nä gä tai mono na nä å renda ningä mahoya ma må hunjia gäagana namba ya må hunjia namba yakwo nä 0721 yes 0721 701 701 834 834 kana 0772 686 yes 322 yes ungihurira atari maundu mangi horoini wa muoyo ni tukuiguithania yes ngai mwero murathima na mwikega na cecini ino irothie kuraihu amen na kuraihu amen na kuraihu amen.